Aya nĩ ngatho, na o ta ũrĩa Gĩkũyũ akiugire atĩ gĩathĩ kĩa ngũha nĩ gũtũ, na nĩ twakĩgĩte na gĩathĩ atĩ tũgagĩcemania o gũkũ kwa mũndũ gwĩtwo T Jose Art nĩguo tũgĩkorwo tũgĩthiĩ na mbere nake. No akĩiguire karũgano gake nĩ mũndũ wakĩmenyire we arĩ cukuru HELB ti ya gũthoma, HELB nĩ ya kũhacu, nĩ ya gwetha side hustle, na akĩmenya kumanagia na taranda yake HELB nĩyo agũkorwo akĩhũthĩra kwĩyethera kamũtu. No korwo hihi we wĩ hau ũguo cukuru-inĩ university no gathĩna karagũteng'eria, ugage atĩ nĩ kũmire na wĩna taranda, waheo HELB gũkũ ũguo no kũmĩinĩra. Reke tũgĩkorwo tũgĩthiĩ na mbere, Ngai kũnyita ũgeni o rĩngĩ gũkũ tabarĩra-inĩ nĩ ya Mũthingi, kana nĩ ya Mwĩhang'ĩri gũkũ kwa Mũthingi TV. Na o ta ũrĩa ndakwĩra kana ngĩkwĩraga, tabarĩra ĩno ĩkĩrĩ live harĩa ũguo Facebook na YouTube nĩ Mũthingi TV. Namba ya WhatsApp nĩ 0794442544. Waikia ndũmĩrĩri hau nĩ tũgĩkorwo tũkĩaranĩria, no ũkĩnjĩre hihi ũragĩtwĩrorera wĩ mwena ũrĩkũ, Jose aragĩtũtwarithia na njĩra ĩhana atĩa, na nĩ ũkwenda hihi gabica ũgĩkorwo ũgĩcorwo tũgĩke atĩa, tũkĩnyitanĩre na niĩ Mwangi wa Mũrugi arĩ no ũrĩa mwĩhang'ĩri namba moja. Karibu sana Jose, tũgĩkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Twagĩtiganĩrĩire kiumia kĩhĩtũku atĩ nĩ wakĩona side hustle kũrĩa ũguo, wakĩmenya HELB ti ya gũthoma, HELB nĩ ya gwetha side hustle, na ndikĩũĩ hihi ũkĩrĩ kũrĩa ũguo cukuru nĩ wagĩkorwo ũkĩrĩkia na kothi ĩrĩa wagĩthire ũgĩkora ti ya ũcori, nĩ ya warimũ. Nĩ warĩkia, mũgũtwarana atĩa hihi rĩu na warimũ na ũcori? Rĩu rĩ, ndĩ kũrĩa campus ũrĩa ndagĩkwĩrĩte, second year nĩguo ndanjirie kũrurumũkia kaũndũ gaka wega, na third year rĩu ngĩnyita marangi, ngĩambia gũcora wega biũ. Reke njuge principle ĩrĩa ndahũthĩrĩte ndĩ high school ya kũbalance rĩ, nĩ ndamĩ-apply wega, tondũ no ndakĩroraga ngona gũtingĩgĩtuĩka nyingĩ mũciari akĩndehire university njũke ngwe ngauma tuo na marangi. Koguo nĩ ndageragia ũrĩa ngũhota kũbalance nĩgetha hĩtũke na ngote gũ succeed mĩena yerĩ. Rĩu koguo ndĩ fourth year, actually itaneka kĩgeranio kĩa mũico, I had made a decision na ngauga niĩ ndathiĩ gũthomithia kana gũthiĩ njethe wĩra wa warimũ, no ũcori nĩ ũgũkorwo wĩ side hustle, njorage andũ tondũ andũ nĩo ndendete mũno gũcora. Na ũguo nĩguo ndekire. Nĩ ndahoyaga Ngai mũno hote kuona wĩra area cirigicĩirie Nairobi, tondũ market ya art nayo macinani rĩngĩ nĩ ĩkoragwo ĩrĩ thĩ, but around towns kana Nairobi ĩ handũ ũracemania na andũ aingĩ, andũ acemania na andũ aingĩ, nĩ ũkũhota kwendia wĩra waku wega. But after kũgraduate 2013, I had a second class honors, upper division. Koguo ndiakĩgũirie ũguo mũno, ndiarĩ mũkĩgu. Nĩ watũteng'eria mũno na gathomo. Ĩ, ndiagũire mũno. Na rĩu niĩ ndambire kuona wĩra out of Nairobi. Actually ndaonire wĩra wakwa wa mbere kũndũ gwĩtagwo South Teto Girls, ĩ Mũkũrwe-inĩ, Nyĩrĩ. Nĩ ndaiguire hana tarĩ setback, tondũ ndarigirwo rĩu tondũ ndathiĩ macinani rĩ, taranda yakwa nĩ ngũhota kuonjorithia, na nĩguo ndĩrendete mũno kuona wĩra around Nairobi. But it was also a blessing in disguise, tondũ that is South Teto Girls, it's also one of the best schools we have in Nyeri, eh? Ndandĩkirwo nĩ BOM, na hĩndĩ ĩrĩa ndaingĩrire cukuru ĩyo rĩ, niĩ ngĩanjia gũthomithia history na CRE. Then in the process, within no time, my colleagues nĩ mamenyete atĩ this guy is also an artist, tondũ ndendete gũcora mũno. Rĩrĩa itarĩ na kĩrathi, rĩrĩa ndĩnaga free afternoon ũguo, handũ ha kũinũka niĩ ndaikaraga hau staff room, ngoya gabica ngacora. So among my colleagues kwĩ Kũrĩ na manotire na makĩanjia kũni encourage. Some of them became my very first clients. Nĩ ndamacoreire mbica cia gũcuria kwao mĩciĩ na magĩcorithia arata ao na andũ ao. Koguo harĩa ndathire ndakorirwo naho irathimo cirĩ oho cia kũnyonia gacĩra gaka ti koru. In fact, harĩ mwarimũ ũmwe itakariganĩrwo na mũrata wakwa mũno wĩtagwo Mr. Kiora. Mr. Kiora hĩndĩ ĩrĩa arealizire ũrĩa njĩkaga, nĩ aheire tũwĩra tũigana ũna na akĩnjĩra ciugo, akĩnjĩra, "Jose, this will take you far." No hĩndĩ ĩyo ndiramenya, ndirahota kũmenya wega hihi rĩu how far can I go with it, eh? But ngĩtuĩka persistent gũcora. Hĩndĩ ĩyo nĩ ndahingũrĩte social media, especially Facebook. Ndacora ngaikia kũu, ndacora ngapost na andũ makanjia gũboro wĩra wakwa na makawenda. Oho rĩ, I realized kwĩna arutwo aingĩ mũno marĩ cukuru ĩno mena talent ya gũcora, no cukuru ĩno gũtithomithagio art. Art is not a subject. So I decided to form a club ya art. Reke ngũre, ndamakire tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndanĩrĩire nĩ ngwanjĩrĩria club ya art, I had about 250 applications cia cia arutwo. Arutwo arĩa marenda kũingĩra club. Na niĩ my test was very simple: kũmũhe mbica mũcore. Ti anga interview anga Ah, anga atia? Very simple. I give them a common drawing, magĩcora na wĩra wa ma. Ndĩrakwĩra, out of all those 250, like 200 of them nĩ arutwo ũrona they have the talent, no mentorship na training gũtirĩ. So I even na ndaiguire ndacoka thĩ mũno hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩkire no nginya club nyihie Mũigana wa andũ. Mũigana wa andũ. So I had to shortlist up to about, I think, about 60 students. Out of 200? Out of, ĩĩ, nona i rĩu aya nĩ arĩa ndacagũrire arĩa marĩ best. Reke ngwĩre, nĩ twacora, airĩtu nĩ macora na oho rĩu kaũndũ ka training and mentorship ya kũmenta young artists nĩguo kaũndũ kau kanyingĩrire. Na reke ngĩkwĩra, airĩtu ũcio ndateithirie hĩndĩ ĩyo, amwe nĩ mathire magĩpursue kothi ciĩ related na art, angĩ ao thaa ici makoragwo me big art lovers. In fact, amwe nao manatuĩka clients yakwa nona tondũ ndainstillire kaũndũ kegiĩ following your passion, your interest. Koguo rĩ, there's a huge gap, no nĩ ndĩrakena nĩ ũndũ wa CBC. CBC ĩngĩtwarithio ũrĩa yagĩrĩire, arutwo nĩ mekũhota kũmenya talent ciao na cituĩke mentored kuma marĩ o anini. Na rĩu nĩ ndathomithirie South Teto for 2 years, doing my side hustle, training the girls, teaching history and CRE, and I had to make sure niĩ balancing nayo nĩ kĩndũ kĩmwe, nĩ virtue ndaranire tene mũno. Na noguo ndakorwo ndeyũria, wĩna training, wĩ mwarimũ na bado no ũra mentor arutwo arĩa. In fact, cukuru iria thomithĩtie, CRE nĩyo yatopaga, nĩyo yatongoragia nona. So I used to really balance na ngonia arutwo, for you to excel even talent wise, you also have to excel academically, nona, eh? Na ũndũ ũrĩa bani ũkoragwo ho nĩ atĩrĩrĩ, na andũ aingĩ matarĩ mamenya, arutwo arĩa aingĩ manyitaga grade cia thĩ rĩ, andũ acio makoragwo na iheo hithe, very special talents. Mũndũ ũyũ no akorwo nĩ comedian, agwetaga ciugo igĩrĩ andũ makeng'aũrĩra, nona i. Na rĩu rĩ, rĩngĩ performance igakorwo ĩ thĩ na inyuĩ mũgaikara mũkĩmũ reprimandaga, mũkamwĩra hihi ũragwa nĩ tondũ wendete o mĩtheko. Nona ũngĩmũhe chance ag express mũndũ ũcio wendete kũ dance, ũmũhe chance a dance, ũcio wendete kũina aine biũ, even academically nĩ ambatagĩra. I get. Ũmũthĩ twĩna mwarimũ, ũmũthĩ tikwaria mũno, twagana gũkũ no gĩboko. Aya, na nĩ tũgĩthiĩte wega na tũrĩ o hau ũguo hegi mentorship and staff, the government that we have at the moment, nĩ ndĩrona president nĩ agĩkorwo hihi akĩhĩmbĩria na njĩra ĩgwete igũrũ rĩgiĩ kothi ta ici ũguo cia moko, kana hihi mũndũ ũragĩkorwo ũgĩka kaũndũ gake na moko make, apart gũkorwo kana apart from Gũkorwo atĩ hihi ara rely much on mawĩra ma wabici and blue collar job. Ikĩo hihi we wĩ ta mũcori, wa mbere wĩ mwarimũ, wĩ mentor na wĩ trainer wa ũcori, ndikĩũĩ hihi nĩ ũrona hihi ta thirikari ĩkĩrĩire ũrĩa kwagĩrĩire gũkinyanĩria nĩ yateithia andũ ta inyuĩ ũguo arĩa mena kaũndũ kangĩ extra from mabuku? Reke njuge thirikari nĩ ĩrageria, no bado ndĩrĩ ĩrakinya harĩa harĩa niĩ ngoro-inĩ yakwa ingĩrirĩria, tondũ na ngwarĩrĩria artist, visual artist, acori nona. Hĩndĩ ĩrĩa kwagwetwo artist, andũ aingĩ maugaga monaga o musicians nona, but we have visual artists, people who can craft things with their hands, people who can paint and draw. Thirikari nĩ ĩrabatara ĩtũrore in a, with a broader eye, eh? Tondũ art to acting na music ona ũcori nona, na nĩ maũndũ manini mũno thirikari ĩrabatara ĩtwĩkĩre. One, opportunities cia exhibitions. No thirikari ingĩhota gũkorwo hihi during national events kana conferences nĩ tũraheo like a platform tũngĩthiĩ gũ showcase our paintings, tũhote kwendia na tũhote gwĩka atĩa, kwĩrũgamĩrĩra. Even those young artists mena kũu icagi-inĩ maracora na matiũĩ kũrĩa mangĩtwara mbica ciao, nĩ tũkwĩka atĩa, nĩ tũkuona chances nona. Then through CBC, that's a tick to the government, eh? Na tarĩu hena kĩrĩa hena initiative yambĩrĩirio nĩ Ministry of Sports ya kĩrĩa ya Talanta Hela. Hela, yeah. A very good initiative, no ũgakora mũcori handũ ataraingĩra na he handũ bado atarĩ aratonyio ho wega. Ũrakora Talanta Hela arathiĩ he actors, actresses na musicians, no acori matirarorwo wega, matirĩ mahĩmbĩrio wega. Na reke ngwĩre, kwĩ mabũrũri ici mbica ciumaga mamirioni ma mbia. Ĩ, tondũ ona nĩ ũkuona rĩrĩa ona contact ũguo athũngũ mokĩte. Hizi ndizo za kwanza mendaga kwamba kuona. Ĩĩ, koguo no njũrie thirikari, especially ona ministry ya tourism. Tourism ĩngĩhota kũhĩmbĩrio wega, ici nĩ mbica tũngĩtwaraga tũkenderia tourist na cikarehe revenue. In fact, ndĩrauga ũũ, angĩkorwo ũrĩmi rĩu thaa ici nĩ ũregete gũtũma ndora yambatĩre, kĩndũ kĩngĩtũma ndora yambatĩre nĩ tourism, art, cultural heritage, related tourism and all that. Ici nĩ mbica, mbica ta ĩno gwĩ kũndũ ĩngĩthiĩ yume mirioni cigana ũna, nona. Ĩĩ, rĩu koguo thirikari nĩ ĩbatiĩ ĩrore acori na njĩra ĩyo. Na harĩ ũndũ ndakorwo ngĩyũria, tondũ hihi rĩu nĩ wagĩkorwo ũkĩnjĩra ũyũ nĩguo rĩu wĩra ũkoragwo based naguo biũ full time. Watigĩire warimũ hau na ũkiuga, na nĩkĩ gĩatũmire ũtige warimũ na ũkiuga, "Now I want to focus on gũcora and painting"? Haya, tũcoke o harĩa karũgano-inĩ ka thabarĩ yakwa ũrĩa ĩthiĩte. Ndĩ South Tetu ndathomithia mĩaka 2 rĩ, rĩu nĩ ndonire wĩra wa TSC. TSC nĩ yanĩrĩire vacancies na Ngai agĩkinyanĩria kĩroto gĩakwa gĩa gũikara hakuhĩ na Nairobi, tondũ ndandĩkirwo nĩ TSC cukuru ĩ Gatũndũ South ĩtagwo Ituro Boys High School. Thaa ici maramĩta Ituro Don Bosco Ituro High School. Kũu nĩkuo ndandĩkirwo nĩ TSC mwaka wa 2015, eh? Na ndandĩkwo niĩ ndiatigire na side hustle yakwa, na hĩndĩ ĩyo rĩu ona nĩndahotete kũgather several followers on social media na ngagĩa na clients. In fact, ndĩ Nyĩrĩ nĩ ndonete client, nĩ ndaumaga Nairobi, Nyĩrĩ ngathiĩ Nairobi gwĩka deliveries ũguo. Koguo rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndakuhĩrĩria wĩra wakwa no weka atĩa, no wambatĩra hanini. Ndoka Ituro, o ũrĩa ndekire South Tetu, side hustle gũthomithia CRE na history, na ngĩanjĩrĩria club ya art. Reke ngwĩre, imwana nĩ igũcora kũrĩ mapaintaga makangĩra. Na matirarĩ na mũndũ hihi ũngĩmonia atĩ mena talent ĩyo? Hapana, ndakorire principal kũu etagwo Mr. Cairo. Mr. Cairo nĩ anyitire guoko na njĩra ĩmwe nene mũno, a very great man, tondũ niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndamũpresentĩra idea ngĩmwĩra kwĩna imwana gũkũ ciũĩ gũcora, akĩngũrĩra materials, mentorship training. I think twacemanagia every Tuesday afternoon, evening, tũgacora, na that gave me some kind of satisfaction ĩmwe nginya Ndaugaga I would want to do this forever. No, rĩu nĩ hagĩkinyire handũ after, I think, 3 years under TSC, gacaidi hacoka gakĩanjia gũcika mũno, ngĩanjia Warimũ. Ngĩanjia kwenjoy mũno. In fact, ona ndũkarore mbeca kana kĩ, but ngĩanjia kũigua ngoro yakwa rĩu nĩ ĩragucia. Rĩu ngoro nĩ ũrutani na gũcora nĩ kũraguca, nĩ kũragucanĩria. Rĩu ndaroraga atĩrĩrĩ, ha nĩ ngũthiĩ kĩrathi thomithie mũthenya mũgima, noge nĩwona nogete ũguo wothe, ndainũka hwaĩ-inĩ nĩ ngũikara thĩ mathaa ta 4 Ũgĩcora. Ngĩcora. Ũndũ ũrĩa ũramakia nĩ atĩ rĩu ndĩracora, ngĩrĩkia gũcora nĩ nogokire handũ ha noge no ngĩthomithia nĩ kũnoga ndĩranoga nona i na ngĩambia kwĩyũria na mbica ĩno ndĩracora no ngwendia na ĩndũgamĩrĩre. Ngĩanjia kwambia kwĩyũria atĩrĩrĩ, hihi rĩ nditigana na wĩra ũyũ, ndute ũyũ full time, tondũ ingĩũhe attention full time nĩ njũĩ no ũndware handũ. So gacagaca-inĩ ĩyo niĩ ngĩ resign to focus on this. Ũguo nĩguo watiranĩrie warimũ. Ngĩtirania warimũ, but immediately ngĩcoka ngĩona wĩra rĩu wa gũthomithia art a private school in Nairobi ĩtagwo Riara Group of Schools. Kũu ndathire 2018 na niko ha ndaima high school under TSC, ndathi gũthomithia art primary school. So ona rĩrĩa ndathire kwa apply wĩra ũcio rĩ, panel ĩrĩa yanjĩka interview nĩ marigirwo mũndũ rĩu rĩ kareciria atĩa. So ndige wĩra wa TSC wa secondary. Then niĩ rĩ na nĩ ndamerire ũũ, ni akorwo mũkũhe wĩra wa gũthomithia art, I'm ready to quit. I'm ready to mean I'm ready to focus on you and forget about going back to TSC. Niĩ makĩhe wĩra na kuo ngĩ-enjoy mũno. It was a wonderful period of time. I learnt a lot. Rĩu nona ngwendaga gũcokia harĩa rĩrĩ gũcagũra kothi, ndonaga ta ndora ngĩcagũra kothi ya warimũ. Warimũ, true. No nona combination ya warimũ na ũcori nĩ kũrĩa yandwara. Yaingĩrana wega biũ. Yandwara rĩu mũrutani wa art, tondũ I have both the passion na And the skills. And the skills, eh? So nikafunza Riara Schools for about 2.5 years, almost 3, during COVID. Nĩ kwanyitana. Kũnyitana kwa COVID kwahanire tarĩ kũrekania gwakwa rĩu, tondũ rĩu niĩ hĩndĩ ĩrĩa rĩu nyingĩ gwatuĩkire you will work from home, niĩ nona karumu gaka nĩguo rĩu ndagacenjirie, ngĩgatua, ngiuga rĩu gaka nĩko gegũtuĩka my studio, ngĩcora 24 hours. I became very active on social media and other platforms, eh? And even word of mouth KK. Na wĩra wakwa no wa capture attention ya andũ kadhaa and several media houses. I hosted a lot of visitors here. Mokaga kũmenya mwarimũ ũyũ rĩ ũracora rĩ, hĩ, nĩ kũhinyĩrĩrio nĩ COVID mũno ĩ, nĩ mũcara ũrarengirwo ĩ, kana nĩ gũbutwo arabutirwo. Nona i so wĩra wakwa ũkĩmenyeka nĩ andũ. So by the time COVID ilikuwa inaisha, I had a lot of orders and I had no option but just to write another resignation letter. I focus on this. Now you focus on fully painting. Na gaka karumu nĩko mwĩhang'eri witũ wagĩkorwo ũkĩigua akiuga agatuire studio yake, na gũkũ rĩu nĩkuo wabici yake. Na harĩ mũndũ ũragĩkorwo ũkĩnjũria atĩrĩrĩ, gũcora mbica ĩmwe ũguo rĩ, for that portrait ĩgũtake how long, na hihi akorwo nĩ arenda rĩ, ũkũmũchanji cigana? Haya, mbica mũigana wa kahinda karĩa ngũmĩcora naguo ũdipendaga na details na ũrĩa ĩigana na size yayo. Mbica nyingĩ njoraga na gatagatĩ ga kuma mathaa 3 na kũrĩ mbica ĩngĩ ya nginya mathaa 300, nona ĩ. No rĩu mbica nini, tuge rĩu size ta ĩno ũguo rĩ, ĩno no njore na mathaa between 8 and 30 hours, nona ĩ. Na kũrĩ ona mbica ingĩ cora na ndagĩka ta 20 kana 30. So there are several factors that contribute, eh? And also my mood. Harĩ mbica ingĩ o ũguo tĩmĩanjia ũmũthĩ ngamĩrĩkia next year, tondũ ndathiĩ kũmĩcora ngaigua aca ndirenda gũcora. So moods also really dictate. Na harĩ mbica ingĩ oya ndĩmĩringe one touch. Mbica imwe rĩu ta ici rĩ, especially iria njoraga kuma ngoro-inĩ yakwa rĩ, nĩ ndicoraga narua mũno na ĩkauma nginya ĩthaka, nginya sometimes nginya gũkĩra mbica ĩrĩa njorete na wiki 3. Unaona, eh? So it depends, eh? Na rĩu mũigana naguo wa marĩhi rĩ, bei ũkĩnjoraga size ciothe, so bei yakwa ĩrĩnjagĩra kuma ciringi 5,000 kwambata na igũrũ. Wandũmĩra mbica nĩguo ngũkwĩra kũringana na details iria ĩnacio rĩ, ĩno no yũkire 6,000, 10,000 kana 100,000 kana mirioni. Depending. True, true. Na nĩ tondũ wa hihi mahinda na mathaa rĩ, nĩ ngwenda ũkorwo ũgĩtũtwara hihi rĩ the process ya hihi tondũ wagĩcora ũrĩa wĩkĩte, tondũ ndĩrakĩona bado nginya nĩ wĩkaga framing. Ndĩrakĩenda tũikĩrie oro hanini, then twacokereria rĩ, that's where you are going to take us through the steps na ũkorwo hihi iria ũgeragĩra nĩguo mbica ĩgakorwo ĩgĩkinyanĩra. Koguo mwĩroreri wa Mũthingi TV, tũkĩrĩ o haha na twagĩcokereria na steps iria mwĩhang'ĩri witũ akĩhũthagĩra gũkinyanĩria mbica itũ. Tũkiuge atĩa? No gũkũ kwa Mũthingi TV, tabarĩra ya mwĩhang'ĩri nĩ tũracokereria. Gũkĩa gũtirĩ ngware ĩmbico, nĩkĩo na ithuĩ rĩa nauma ngo-inĩ tũkiumagara tũkeribariba nĩguo tũkahang'e. Gũkũ arĩ tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'ĩri gũkũ kwa Mũthingi TV. Ũguo nĩ tũtambũrĩte kĩo na wĩrutĩri waku mĩethere-inĩ. Nĩkĩo tũkaga o hau haku wĩra-inĩ, tũkagĩa gĩikaro, tũkamenya ũhang'aga atĩa na wanjĩrĩirie atĩa. Thondekaga indo ndĩ bundi, nĩthondekaga indo cia thukuru kuma baby class. Ngĩandĩkwo nĩ mũthuri wĩho, andĩkĩtwo gĩbanda kĩ harĩa rũgongo. Nĩ o kiumia wa kerĩ ciĩhanda thaa 2:30 nginya thaa 3 cia ũtukũ. Tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'ĩri o gũkũ kwa Mũthingi TV, na ni Mwangi wa Mũrugi. TV welcomes you to attend the first career fair themed The Place of Education and Technical Skills in a Digitally Disruptive Era. The event will be streamed live on our TV and digital platforms. There will be a battery of professional speakers from diverse career disciplines. Join us for an opportunity to sharpen your career choices and make informed decisions for the future at the University of Nairobi Towers on the 22nd of February as from 9 a.m. to 1 p.m. Don't miss out. Uri mũrĩmi mũnini na nĩ ũrabatara ngwatanĩro na nyũmba ya mohoro, ihinda nĩ rĩrĩ, amu Mũthingi TV nĩ ĩrakũhe mweke wa kwanĩrĩrithia kĩmenyithia nĩguo ũkũrie biacara yaku na njĩra nene. Tũhũrĩre thimũ kũgerera 07 07 572 358 kana ũtwandĩkĩre email nĩyo sales@lookuptv.co.ke. Ũka tũtume ndũgũ na tũtirithanie hamwe, amu ndũgũ nĩ makinya. Haya, na nĩ twagĩcokereria na ũmũthĩ tũkĩrĩ na mũndũ wa bata mũno. Ũmũthĩ twĩna mwarimũ, koguo kũ behave no nginya tũ behave kidogo. Na nĩ twagĩcokereria rĩu tũgĩkorwo tũkĩmenya hihi rĩ nĩ steps irĩkũ ũkoragwo ũgĩkinyanĩria nĩguo atĩ mbica yaku ĩkorwo nĩ yakĩgomana na ĩ ready for the client. Nĩ twakiuma harĩa ũguo, nĩ watukania marangi, nĩ wamĩcora, what's the end product? Rĩu koguo reke nyambe ngwĩre njĩkaga kuma kĩambĩrĩria. I'll do a sketch with a pencil canvas-inĩ ta ĩno plain, na benjo, njoke rĩu ndukanie marangi, ndĩmĩke coloring nĩgetha mbica ĩyo ĩriuma ĩ kĩndũ colored ta ĩno ũguo ya J Kahiũ, either wa Nderi. Na J Kahiũ gũkũ mbica yaku ĩrĩ koguo gĩire. Ĩĩ, nĩ ndĩramwetha ndĩmũtwarĩre ĩno, nĩ yamũkenirie mũno by the way. Rĩu rĩ, haya, mbica yarĩka rĩ, ona itambĩte kũmĩkĩra frame, ndĩmĩrehaga gũkũ ĩgekwo kĩndũ twĩtaga varnishing nĩ ũndũ wa finishing, nĩgetha ĩkongerwo karĩa ka kũmĩ protect, tondũ niĩ mbica ciakwa ndiĩkagĩra icicio, tondũ nyendaga mũndũ akahutia akaigua nĩma nĩ painting. Kũrĩ andũ manjĩraga, "Ai Jose, hizo picha zako zinakaga computerized." Nĩ ndakũria kana mbica icio no kũrĩa. Monaga tarĩ prints njĩkaga. Nĩwona? Rĩu nyendaga niĩ mbica yakwa ngamĩbũrĩmu ũguo ĩtarĩ gĩcicio, nĩgetha ona mĩrogo ũguo nĩ ũkũhutia ũigue nginya kwĩna rangi wĩho. So in this room, ha room ĩno nĩyo njĩkagĩra framing, na hena frame ya mũthemba ũyũ, na kũrĩ frame ici cia mbaũ ta ici, ona frame ta ici ũguo, ndacora mbica ngoka ngamĩikia haha thĩiniĩ. Ona rĩu ici ciothe thondekagĩra haha. Mbaũ no wagĩciona nĩcio icio ciĩ hau, ndoo ya kũrenga nĩwe ĩrĩa mbica ĩyo ndoka ndamĩkĩra haha ĩgakorwo ĩ ga product kega mũno. Ngacoka rĩu ngeka finishing, varnishing na kĩ. Then from there, packaging yakwa ndiohagĩra andũ na mbica na iratathi rĩa naironi. No nĩ ũndũ wa kujali nginya maslahi ya mazingira. Ndingĩkĩra mũndũ kamũnyore. So these are boxes, packaging boxes, using cartons, onacio thondekagĩrwo haha, na it's also part of art, tondũ thiaga ũgakora carton ici imwe rĩngĩ nĩ iria cirenda kũ dispose, na ni ngoka ngacithondeka ũndũ ũngĩ, cithondeke boxes. So it's also part of art. So rĩu niĩ mbica yakwa ngũka ndĩmĩke atĩa? Ndĩmĩharũkie haha, ndĩmĩikie box-inĩ ĩyo na ĩtuĩke kĩndũ sealed, kanyamũ atĩ ona ũgĩpresentera mũndũ rĩ, nĩ kĩndũ decent megũkena, because packaging is also very important. Koguo nona maũndũ maya mothe, ona frame thondekagĩrwo haha. Ũthondekagĩrwo haha. Na harĩ ũndũ ndagĩkorwo ngĩyũria, tondũ nĩ ndona there are different sizes of framing, ũguo noguo bado nginya price ĩthiaga hĩ, no okorwo mũndũ arenda nene ama kadogo hivyo. Rĩrĩa ngwĩrire bei nĩ kuma 5,000 kwambata rĩ, nĩ kuga ĩrĩa ĩna mbeca nyingĩ no noguo ĩ nene mũno, rĩngĩ noguo ĩna details. So o ũrĩa ũkwenda mbica nene nene, noguo bei ĩkuongerereka. No ũkorwo ũgĩcihutia harĩ ũndũ nyonaga in terms of that framing, sijui kani A2, A3, A4, no ũkorwo hihi no ũkorwo ũgĩcihutia ũguo nĩguo mũndũ akorwo agĩkĩthererwo na njĩra njega. Rĩu rĩ, haya, I can only give a price range, tondũ harĩ mũndũ ingĩcorera A4, ona size ĩno, kũringana na details iria ĩnacio, ona ndĩmũrĩhie goro gũkĩra ũrĩa njoreire A0 kana A1, tondũ harĩ mũndũ ũngĩ ĩno nĩ size A0. No njorere mũndũ kabisa, it's very simple, gegũtake ndagĩka 20 kana 10, na rĩngĩ njore A4 ĩgũtake mathaa 3 kana 4 kana 5. So you just know price from 5K, kũrĩ cia 7K, kũrĩ 10K, 15, 50, 100 kwambata na igũrũ. That's a nice job. Na nĩ tondũ wa mathaa na mahinda ndĩrenda tũtirihe, no tũtanatiriha harĩ ũndũ ũkoretwo wahutia uga atĩrĩrĩ, despite ya gũkorwo atĩ nĩ waruta wĩra waku, andũ aingĩ nĩ makoragwo makĩruta wĩra o mũndũ erongoreirie we wiki ĩmwe, na nĩ watwĩra nĩ wakorirwo ũkĩhũra ũgĩcora mbica ĩmwe na yateithirie mũtumia ũrĩa nginya kuona kĩhoto gĩake. Hau ũkũhutia atĩa tũkĩrĩkĩrĩria? Reke njuge atĩrĩrĩ, na nĩ kaũndũ important especially kũrĩ young ones, young artists kana anyone out there ũrĩa ũreciria life is all about chasing money. It's not. Hĩndĩ ĩrĩa waingĩra career-inĩ yaku, nĩ hau wandĩkwo wĩra kana nĩ side hustle yaku wanjĩrĩria, kana ona nĩ you are self employed, kaũndũ kau ũreka ndũkarore tu nĩ mbeca cigana ũrĩingĩria. Ta wĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩ impact ĩrĩkũ ũrarehe society-inĩ? Ngĩcora mbica ĩyo ya mũtumia ũcio rĩ, korwo nĩ mbeca ndaroraga njũrie kuma mbia cigana, mbica ĩyo ndingĩacorire. No Ngai nĩ amĩhũthĩrire mbica ĩyo ĩgĩtũma Akenya mamenye nĩkĩĩ gĩtũmi kĩa mũtumia ũyũ akorwo ena kĩ, ena thĩna. Koguo onawe, onawe wĩ journalist, apart from nĩ ũrarĩhwo mũcara mũico wa mweri, no woka nĩ warehe impact gũkũ gwakwa nĩguo, na nĩ wandiga na ngoro njega mũno na kenerera ũndũ ũcio. Kĩu nĩ kĩrathimo wakua. The same case, ona wĩra ũcio ũraruta, rora nĩ impact ĩrĩkũ ũratigĩra society, and that's how God blesses your career or your talent. That is how God blesses your career and your talent. Umuthi twina mwarimu wa CRE. Arimu arĩa othe mwĩ umuthi, ndikũria mwarimu wa mathe hapa ni wapi, ndikũria kĩu. Na nĩ ngatho cia mwanya mũno. Ndĩrenda atĩrĩrĩ, maririkanie namba ũrĩa mũndũ agũgũkinyĩra, social media handle ciaku, nĩguo tũgĩcoke tũkĩhinge. Sawa sawa. So o rĩngĩ, we wĩ hau no wende gũcorwo mbica yaku ũguo rĩ, kana ũcorithie mũrataguo, ũcorithie your spouse, ũcorithie your kids, your boss, your mentor. Ta rĩu kũrĩ andũ ũngĩenda kũ gift na ndũramenya ũkũmahe kĩ, tondũ rĩngĩ mbia menacio, indo iria ingĩ menacio, no harĩ kĩheo ũtarĩ wageria gĩa painting, especially a portrait painting. Ũngĩenda ngũcorere, ngũrutĩre ũcio mũtheru, taingĩra Facebook wethe Jose Arts. Jose Arts, rĩtwa rĩu ũguo rĩrathoma haha kana haha t-shirt-inĩ, wethe page yakwa. I think rĩu ndeciria ndĩna about 100,000 followers. Nĩ ũkuona page ĩyo, ũmĩfollow, nĩ ũrĩonaga mbica iria ciothe njoraga ngĩpost hau. Namba yakwa no ũrĩmĩoya kũu, onakorwo no ngũmĩgweta. Instagram the same, Jose Arts. TikTok, Jose Arts. Na namba yakwa ya thimũ nĩ 0713 614 607, 0713 614 607. Thank you mũno. Nĩ ngatho, nĩ ngatho, nĩ ngatho. Na nĩ twagĩkorwo na ihinda rĩega makĩria. Nĩ gũkũ kwa Jose Arts, arutaga wĩra wa gũcora, na ũcio nĩguo wĩra endete makĩria. Na wakĩigua atigire warimũ nĩguo acorage. We nĩ atĩa wĩkaga? Hihi no ũkorwo nĩ ũkoragwo na taranda na wonaga hihi te ta kaumĩra? Gũtirĩ ũndũ ũtangĩkinyanĩra wakorwo ũkĩũrutĩra na wĩyendeire. Atĩrĩrĩ, ũmũthĩ mũndũ ũgwĩtwo ti J Kahiũ ĩno nĩ ndĩrakũrehera, na nĩ tondũ wa ũguo, koguo twethane gũkũ no tabarĩra-inĩ ya Mwĩhang'ĩri kwa Mũthingi TV, na Mwĩhang'ĩri o ũrĩa nambari moja. Ngatho cia mwanya mũno ona mũndũ ũgwĩtwo ti Jose. Thank you mũno. Wa nĩ gũgĩtwĩtĩkĩria gũkũ. Asante. Nginyagia ihinda rĩngĩ, no gĩthiĩ na mbere na kũhang'a Thank you. na kũrĩma gũkumia. Niĩ njĩtagwo Mwangi wa Mũrugi. Nginyagia kiumia kĩngĩ, no Mwĩhang'ĩri ũrĩa nambari moja, nĩ twarĩtie.